Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atongoretie gũikia ihoya rĩa atongoria na mũingĩ kũhĩmbĩria kũrekanĩra nĩguo mahote gũkinyũkanĩria ũtungata-inĩ wa mũingĩ na bũrũri. Kila mtu tusameane, uria niĩ wandihirie nĩ ndamũrekeire, uria ndatihirie andekere. Gĩthurano nĩ gĩekire atĩa? Na nyũmba ĩno itũ ndikwenda gũkaigua mũndũ ona ũmwe ũraikĩria ũngĩ mahiga kana ũranegenera ũrĩa ũngĩ. Rekei twendane ta nyũmba iria ingĩ, tũtikae gũkahũthĩrwo kũhũrana ithuĩ nĩ andũ menja tũhũranage ithuĩ ta tũrĩ irimũ. Oigĩte ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na mũgayũkano mbere na hĩndĩ ya gĩthurano, rĩu nĩ kahinda kega ka andũ kwaranĩria na gũthugunda ũrĩa mekũrutithania wĩra, akĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa atongoria matiganĩte. Ithuĩ nĩ tũhĩgĩte, gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩra atũhũrithanie. Rekei tũikare twendanĩte, twaragie kĩmwe, tũcirage maũndũ maitũ twĩ kĩmwe, na tũngĩikara twendanĩte tũkĩaragia kĩmwe, maũndũ maitũ marĩikaraga marĩ mega. Ithuĩ tũgũkorwo twĩ thutha waku, tũkũnyitana nawe wega mũno makĩria, nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ ruothe rũtikanakorwo rwĩ harĩa tũrarĩ ihinda rĩu rĩngĩ. Weru nĩwe mũtongoria witũ, na hoe nyũmba itũ tũtikambie gũthiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ. Ũyũ harĩa aikarĩte, kametha karĩa aikaragĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya ho. Na hĩndĩ ĩrĩa keki ya bũrũri na maũndũ ma bũrũri mekwario, ona arĩa mangĩario ma thĩiniĩ mũno, nĩwe ũngĩtũiyĩra thiri, na nĩwe ũngĩhota gũtwarĩrĩria na tũheo keki itũ. Oho, no amenereirie mũtugo wa mũingĩ gũcogerwo na gũthagathagia mĩcemanio ya mũingĩ makĩria ĩgĩtongorio nĩ atongoria marĩ gatũ bũrũri-inĩ, akiuga ũcio nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda. Nyinyi ambao mnakaa hapa kwa hii mlima hamjui, sisi tunajua. Without hii mlima sisi hatuendi mahali. Kweli Rongo? Ndio unaona mimi nikienda kwa mlima kila mtu anasema Wajackoyah. Bwana Wajackoyah, you are right. Hiyo maneno ya kutupa mawe, hiyo si tabia ya watu ya Mlima Kenya. Sisi ni wakulima na wafanyabiashara. Kazi yetu ni kutafuta mali na kuchunga. Ndio tulikuwa na shida na nyinyi siku ya maandamano mkiharibu mali Nairobi. Makamu wa Rais, nataka wende waangalie kwa nini kwa Kikuyu watu wapigani mawe, wanasiasa. Kwa nini Bungoma peke yake ndio yuko watu wanapigana siasa na wenyewe wanajulikana? You as the deputy president, you have the authority and the ability to find out why, because you have the machinery. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Kaimbaga Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Dorcas Wangari Mũhĩhu ũrĩa nĩ nyina wa Bishop JJ Gĩtahi wa kanitha wa Priesthood Fellowship. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.